Rucini rwega turathie na mbere na gukorwo tukinyitanira nawe na tugacokia ngatho na muno ni Njogu ni undu wa kurehe athuri acio makorwo kimuria ciuria nie kihagia kwandra mutumia ni ati angikorwo gutire na thina ni sawa no gutikagi andu meguka kuoya anake aitu mamekire handu hamwe magacoka kuragwo uria tuonire anake aitu makiuragwo angikorwo kwina thayo guikare na thayo angikorwo gutire na atimia marathie na mbere na kwirwo ni mekuruithio makorwo magiikara wega angikorwo ni mathikeire Jesu ta muru wa Ngai ni wega no matigoke kuhunjia kirira kingi kuri andu aria metikitie muno gia bata muno ni gukorwo ati ciana citu citiguitangwo thakame uria ciaitangirwo hindi yengi ni undu wa gwikirwo kwi gikundi kingi coka kihurwo ni thirikari na ciana citu ikorwo ikiuragwo uguo niguo kiriro na kiehagia kwa ta mutumia no mbere ndaya tucokie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ni undu wa gucagura Kameme TV muthingi wa ruriri na gutwaranaga na ithuĩ ni thengio ngakuririkania Kameme TV ni thiini wa nenda cia Facebook na tukoragwo live every time Kameme TV Kenya na thiini wa Instagram Kameme TV Twitter @Kameme TV kogwo wewe mucie urenda gukorwo ungikorwo kienda kumagara ndukamake no umagare na gukorwo ugitwirorera thiini wa live Facebook o ugithiaga na mbere na ngari no mbere ndaya ndi haha ngwire uhoro wa rugano rwega rugano rwa atumia aria makoragwo makenyitie muno makeria na magathie na mbere na gutungatira ciana ciao ona thengia wa guteo ni undu wa gukorwo magite ciana cihatahanaine na ciana iria ingi ni undu wa gukorwo magite ciana itahanaine na ciana iria ingi kana hihi magakorwo me physically challenged kwa kaundu gatiganite twina mutumia kana kairitu ndigumwita mutumia kana kairitu no nyina wa kana akorirwo giteo ni muthuri wake ni undu wa mwana ukiri na wathe wako thiini wa studio ndirakwira ndina kana ke haha na tukiri na mami wao na nigetha tukorwo tukira andu aria aciari mena ciana ciina wathe matikamake tondu Ngai ni amanyitiriire twina mutumia watigirwo ni muthuri wake ni undu wa kana gaka kana gathaka Francis. Hi, how are you? You're handsome. You're handsome. Come here, come. Come here. Come and sit here. Kaa hapa na mimi. Haya, thiini wa studio twina mami wa kana gaka getagwo Francis. Yes. Say hi. Hi. Twina mami wa kana gaka getagwo Francis na haha na nigetha nake athie na mbere na gutwira uhoro wake kuhana atia Ni kwega muno kana gaka ndi gaku ni gakwa ndi kega getagwo atia getagwo Francis Ng'ang'a Mwaura getagwo Francis Ng'ang'a Mwaura gathomagira ku gathomagira The Green Garden Schools Kikuyu wow na kararia githungu karagia githungu tondu speech therapy gekagwo na githungu wow ndirenda mageithia ni muhanaine by the way ndirenda mageithia ha kamera na bemwe umerere itwa riaku na nigetha twambiririe mwiroreri wa Kameme TV njitagwo Grace Wangui wa Waweru ngakena muno ni gukorwo ndi guku nigetha nyumiririe mundu wi hau na ni thengio ni undu wa Kameme TV gukorwo nani guku niguo nyina Francis no nyende kumenya atiriri Francis aciarirwo ri mwaka uriku na ni maundu mariku ririkanaga riria wari nda yake Francis aciarirwo mwaka-ini wa 2012 mweri mugwanja mweri-ini wa 10 aha ni ndagire nda ota kawaida na ngikorwo na rugendo rwega rugendo da enjoyire muno in fact tondu ndiathumburirwo ona hanini uria njiguaga andu makiuga ni magereire maundu ndari na smooth journey no mweri-ini wa mugwanja ni ndambirie all of a sudden ndi mawira-ini makwa ndabitire mawira kawaida na at 31 weeks ni ndanyitirwo ni ruo rwa mwana na ngiguthukio Kikuyu Hospital PCA na ndakinya kuria ngirwo ati mwana tayari guciarwo na ngimaka muno tondu kawaida njoi mwana ciaragwo na 36 weeks kuma 36 weeks nginya 40 na ndarorwo ngioneka ati mwana uyu njira ni ahingukite na kuguo ni angiaciarirwo makinjira ni mekuhe ndawa ingi prevent turore kan to retain mwana uyu hanini nigetha tuoneka ni gukinyia term no gutiahotetekire ntondu thutha wa thikũ 2
nĩ gwatuĩkire nĩ ngũgĩa mwana. Okay. Nĩ ndaumire Kikuyu Hospital na tũgĩthiĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta tondũ nĩ twarĩ na mũrata witũ wetagwo Ann Njenga, I salute you. Agĩũka agĩtwĩra Kikuyu is very expensive na nĩ akĩũĩ hihi maica marĩa twaikaraga na agĩtũtwara Kenyatta. Ndathiĩ Kenyatta nda-admitirwo na ngĩtuĩka wa kũgĩa mwana. Okay. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩa mwana rĩ, ndirikanaga ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire, Wangũi, mwana ũyũ waku nĩ either a survive kana age gũ survive. Nĩguo. Yeah. Na ngĩnyita ũndũ ũcio na hinya mũno na ngĩra Ngai, woi ndeithia tu mwana ũyũ, you know, being the first born. Yes. Na nĩ ndakĩgĩire mwana arĩ 1.5 kgs na nĩ arĩrire o ta ciana iria ingĩ. Na rĩu kumagia hau mwana agĩtwarwo nursery. Mwana atwarwo nursery. Waciara mwana ũtarĩ mũkinyu drastically nĩ weight ĩgũaga nĩ tondũ environment ĩno ya nda rĩu ndĩhanaine na ĩrĩa. Koguo mambaga kũ lose weight. Koguo nĩ imire from 1.5 to 1.3 within 2 days. Na ngĩrwo ĩyo nĩ kawaida. Na twakĩrĩ aingĩ twarĩ aciari aingĩ kũrĩa natharĩ, koguo ndiarĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakĩmenyire maũndũ maya mekuo. Na Francis agĩikara kũrĩa nursery atarĩ na thĩna no nĩ anyitirwo nĩ jaundice at some point na agĩgĩkĩrwo under phototherapy na agĩũka wega. Jaundice nĩ ĩragwo nĩ yellow, mena some yellow no nĩ agĩũkire wega. After a month mwana nĩ akinyirie 1.8 kgs. You know, in the nursery mwana kũgaina 100 grams. Yes. You know, it's such a milestone. Yes. Nĩ ũndũ wa gũkenererwo mũno. Koguo nĩ twaikarire harĩa for a month mwana agĩkinya 1.8. Wow. Target yarĩ 2 nĩgetha mũndũ ahote kũ discharge. No nĩ ndakorwo stress mũno kũrĩa thibitarĩ. You know, environment ĩyo ndĩkoragwo ĩ friendly. Na koguo mwana 1.8 nĩ ndaririe na ndagĩtarĩ. Ngĩmwĩra wahe rũtha nyinũke ngũgeria njuchini ũrĩa mwana ũyũ within 2 weeks ngũmũcokia haha ena 2 kgs. Wow. Na nĩ anjĩtĩkĩririe agĩtũhe rũtha 1.8 na ngĩinũka na kana gakwa. Wow. But kana gaka karĩ kanini mũno na ndonete ciana rĩu hĩndĩ ĩyo mbere niĩ ndonete ciana nene. Ngĩinũkia kana gakwa ge kanini mũno na ngĩkorwo na mahinda mega kũrĩa mũciĩ. No rĩu nĩ kwarĩ na mwana ũyũ akorwo nĩ arĩ very tweragwo kũrĩa thibitarĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ndakae kuonwo nĩ andũ aingĩ, mwana ũyũ no atuĩke infected na mĩrimũ so quickly. Koguo rĩu koguo nĩ harĩ na ũndũ ũcio wa gũgĩikara mũciĩ kwĩhingĩra and all this. No mwana nĩ agĩũkire wega, tũgĩthiĩ clinic kawaida na mwana akĩrespond wega mũno. Ngĩrera mwana o kawaida akĩambia gũkuruma, akĩ-achieve milestones ciake o wega. Gũkuruma, akĩambia gũthiĩ. No he ũndũ ũmwe itarealizete atĩ mwana ndaiguaga. Okay. So at 2 and 2.5 years tũkĩhappen gũthiĩ ũthoni na gũkũ Embu. Hĩndĩ ĩno rĩ baba wao arĩ ho? Twĩna baba wao all that time na nĩ aragũ support? In fact ona kũrĩa thibitarĩ nĩ supportire mũno. Nĩ wokaga every day. You know, at some point nĩ ũkoraga rĩu nĩ nuclear family rĩu ĩroka tondũ andũ nĩ manogire gũka gũkũ visit. So hau nĩ twarĩ sawa mũno na nĩ okaga. Rĩu koguo mwana agĩgĩkũra na rĩu hĩndĩ no akinyia 2.5 years nĩguo ndakorwo ndĩna gathabarĩ ndĩrathiĩ ũthoni kũrĩa Embu wa my cousin. Okay. Na ngĩrwo ngũkuo nĩ mũtumia wĩtagwo Jane. Jane, wherever you are a nurse at Aga Khan. Ngai witũ agwĩke wega tondũ we nĩwe ũtũmĩte hihi tũkinye haha. Tũgĩthiĩ na mũtumia ũcio atũkuĩte na mwana wakwa nĩ mũthaki mũno, he's very active. Yes. Koguo rĩrĩa twakinyire mũtumia ũcio nĩ anjũririe, ai mwana waku nĩ mũthaki mũno no ndirĩ ndĩraigua akiuga ũndũ. Ngĩmwĩra ndarĩ araria. Na niĩ rĩu kũrĩa buroti-inĩ nĩ nderagwo twana twa tũhĩ nĩ tũikaraga, so don't worry. Nĩ twĩkururagia yani maũndũ-inĩ maingĩ, koguo ndũkamake. Na niĩ ngagĩeterera agĩkĩnjĩra nĩ wega, akĩnjũria mwana ũyũ aciarĩtwo na njĩra ĩrĩkũ na ngĩkĩmwĩra mwana ũyũ nĩ preterm, yani aciarĩtwo mbere ya term yake. Na agĩkĩnjĩra twana tũtũ twĩ mathĩna maingĩ mũno, koguo nĩ wega mwana ũyũ athiĩ akarorwo. Na rĩu reke njuge ũndũ wothe ũhapenagi, wĩragwo everything happens with a purpose. Niĩ ona ndĩciragia ũthoni ũcio ndiathiĩte kũrĩa kana gũkena, but ndathiĩte kũmenya ũhoro wa mwana ũyũ. Rĩu koguo ndacoka nĩ ndekire ngĩra mũthuri ngĩmwĩra niĩ tuma na nurse fulani
na akĩnjĩra nĩ wega mwana ũyũ akarorwo. Yes. Ndoire ũhoro ũcio na njĩra njega tondũ nĩ arigirwo, you know, it was so sudden. Warĩ ũndũ wa gũthiĩ na gũka kũmwĩra. Koguo nĩ oire ũndũ ũcio na njĩra nditũ mũno, no nĩ ndamwĩrire. Ũkĩmwĩra werwo akarorwo kĩ? Ngĩmwĩra nderwo tu akarorwo kana hihi ena thĩna wa kũigua. Yani ũrĩa njĩrire kana in fact ona njĩrire nĩ delayed speech. Ona wathiĩ thibitarĩ ũgũthiĩ uge tu mwana wena delayed speech. Koguo ũguo noguo ndamũtarĩirie. Na akĩoya ũhoro ũcio na ũritũ, no ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna gũthiĩ kũrora kũmenya mwana kana e sawa. Na nĩ ndakĩoire ikinya, ngĩthiĩ, nĩ nderitwo ngũthiĩ Mbagathi, nĩ nderitwo Jane nĩ andarĩirie ũrĩa ngwambia, na ngĩgĩthiĩ rũcinĩ tene mũno na tũkĩambĩrĩria, twaingĩririo tu karumu ũguo tondũ niĩ ndakiugire nĩ delayed speech, sound proof karumu. Na ngĩũrio mwana oĩ rĩtwa rĩrĩkũ mũciĩ, etagwo Ng'ang'a. Koguo ngĩkiuga etagwo Ng'ang'a, mwana etirwo o maita merĩ, Ng'ang'a, Ng'ang'a, na ndarespondire. Oh Lord. Hau ngĩandĩkĩrwo refer letter, ngĩribayo Kenyatta. Na tondũ ndathiĩte tene rĩ, gũtiarĩ na raini rĩ, bado nĩ kwarĩ na time ya gũthiĩ, ngĩkiuma ngĩgerera Kenyatta na ngĩthiĩ. Mwana agĩkwo tests manual, ũkĩrorwo kana nĩ araigua, tondũ most of the time speeches associatagwo na kũigua. Tondũ ndũngĩkorwo no ũkorwo nĩ ũraigua na ũkorwo ndũraria nĩ ũndũ wa thĩna ũngĩ, no ndũngĩkorwo atĩ ndũiguaga na warie. So ngĩgĩthiĩ Kenyatta, mwana agĩthimwo test manual na cigĩfail. In fact ndagĩtarĩ anjĩrire they have failed. Rĩu ngĩrigwo gũfail nĩ kuuga atĩa. Agĩkĩndarĩria akĩnjĩra kũronania mwana ũyũ nĩ ekwenda test more advanced. Na hau ngĩandĩkĩrwo thiĩ Nairobi Audiology Center, nĩ ũhoro ũcio wa matũ. Na ngĩandĩkĩrwo test ĩtagwo Bera test. Na ngĩrwo test ĩno nĩ 10,000. Oh Lord. Na niĩ ngiuma mũciĩ no igua nyumire oro ũguo. Koguo nĩ ndahũrĩire mũthuri ngĩmwĩra niĩ nĩ ũkũndũmĩra mbia tondũ nĩ ndandĩkĩrwo test at Nairobi Audiology na nĩ 10,000. Agĩkĩhang'a na akĩndũmĩra mbia. Tũgĩthiĩ tũgĩkwo test. Hĩndĩ ĩno tũrekwo test, ndagĩtarĩ ũrĩa watuĩka test arĩ deaf. Koguo ndiamenyaga, no nĩ ndonaga facial expression yake harĩa computer-inĩ. Rĩu mwana akomete nĩ ekĩrĩtwo mamacini ũguo, na rĩu ena laptop, na rĩu macini iria nĩ arakĩmĩmonitor. Ngona facial expression yake ti njega, ngamwandĩkĩra karatathi ngamũria what is wrong, is he fine? Na akĩnjĩra don't worry, agĩkĩnyandĩkĩra. Test ĩgĩkwo na ĩkĩrĩka, ngĩmũria wathiĩ atĩ, akĩnjĩra ũgũcokia ici Kenyatta, nĩ ũgatarĩrio wathiĩ Kenyatta. So the next day ngĩũkĩra na ngĩcokia results Kenyatta. Ngĩcokia results nĩ ndahũrire my sister, I'm a second born, my sister first born sister Eunice, na tũgĩthiĩ nake gũcokia results. Ndacokia rĩu nĩ ndakĩheirwo ũhoro nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa Kenyatta. Akĩnjĩra test irauga mwana waku level ya kũigua ĩ thĩ mũno. Matũ merĩ, no aiguire kĩndũ very loud, kĩndũ rĩu ta ndege rĩngĩ kĩgera igũrũ ũguo. Guy, and you know, being the first time mother, being the first born, ngĩrigwo nĩ atĩa. Na twarĩ na my sister, thank you my sister, nĩ ũkoretwo wĩ big support. Etagwo Eunice. Eunice my sister, reke ngũcokerie ngatho tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Your support has been overwhelming, you and your family. May God bless you. Rĩu koguo twaheo results icio na tũgĩgĩtarĩrio, no nĩ ndirikanaga ndagĩtarĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ wa mwana rĩ no ũthondekirwo na 6 million. Rĩu niĩ rĩ, rĩu tũkĩrigwo atĩrĩrĩ 6 million. Rĩu ona tũtiendire kũmenya further information, tondũ rĩu nĩ twamba twahana ta you've been shut down tondũ 6 million mũrute kũ. Ũhoro ũcio tũgĩgĩtigana naguo ũguo. No nĩ harĩ na mũtumia hau, bado nĩ audiologist, agĩtwĩra atĩ nĩ gwĩkagwo early intervention. Mwana no agakinyĩtie mĩaka 3, ngĩmwĩra aca nĩ egũkinyia in a few months. Agĩkĩnjĩra early intervention nĩ ĩkagwo mũgũre strong hearing aids. Hearing aids nĩ tũnyamũ tũtũ twa kũmũteithĩrĩria kũigua, at least nĩ arĩiguaga thauti nene. Rĩu tũgĩkĩaria na mũtumia ũcio, akĩnjĩra nĩ ngũkũingĩria support group fulani, ũkage mĩcemanio itũ na nĩgetha go take through the journey ya kũgũra hearing aids.
mutumia ucio etagwo Pauline ni audiologist kuria Kasarani ni I salute you Pauline ni tukunyurukanetie nake kuraihu. Wow. Kuguo gigicoka mucii na ngitariria muthuri ngikimwira riu uria gukihana. Hindi yo hatiari no ndu munene wenia okay fine athuri matietikagira uhoro na ihenya niguo no ndakihanire tai ate kurehe undu ngikimwira no tugurire hearing aids akinjira ngithie menye bei ciacio na I think ciari around 70,000. Okay. Yeah. Mwana agithie agikirwo hearing aids ka hearing aid ni tagaka kamwe nako kaka ke mwena uyu wa left. Okay. Wa right. Okay. Agikirwo na riu ngirwo mwana ariguaga thauti cia iguru. Okay. Mumwanirire riu. No ona ti mwario ndangĩigua ni kindu ta ndege kihituka kindu ta rwimbo rwina volume nene icio ringi ni arithitukaga uguo kona ni araigua. No ti kwaria. No ti mwario ni nderirwo aca mwario ndangĩigua. Tugigithie uguo na mwana riu ngiuga ni ngumwikira cukuru tondu ona andu aingi ni manjiraga atiriri ati ni lack of kiria ku intermingle na ciana. Kuguo mwana wenda mucokirie cukuru ena miaka o hindi yo ihinda ria tene. Na athie cukuru riu weri wira wake wari 3 wira wake wari 3 wira wake wari wa gu copy whatever riu he's very observant. Yes. Riu kuguo athie cukuru oko ni gu copy ni ekucora akale yani hatiri undu angeiguire na matu make. No riu cukuru athiaga o kumu keep busy ciana iria ingi uguo ena tu hearing aids twake. Ni agithomire uguo agithie uguo na ngijoin na Pauline uria njugire audiologist akinjikira support group fulani na ni ajitaga micemanio. Ni ku ni ku ndathire wa ngeci ngikora aciari angi mena ciana ta ici. Na that reke njuge support groups ni iteithagia muno tondu ni umenyaga towe wiki niguo na ukagia na that no ukagia na hinya. Kuguo ndagire na hinya muno ngikora toni maundu maya mekuo ciana ciena hearing aids ungiona ni aremetwo ku afford. So I'm better off. Kuguo hindi no atiriri hearing aids wateithiririo kugurwo ni muthuri. Twagura na muri onake. Turi onake. Na kuguo riu support group ici ni ndetagwo ngathie kwari riu na workshop ciana ta ici igathaka ikaheo irio riu kwina play tunyamu twa guthaka uguo mugacoka mukaumaniriria ukarugama ukaria yojani mugakiinuka ukainuka wina hinya. In the how uguo andu-ini acio ndamitire aciari eri bado mari na ciana ta ici na makinjira atiriri he kundu na ithuĩ tucemanagia ndurehe namba yaku nawe ukage niguo ngikimahe. Haya riu ngikora nao ni macemanagia riu kuu nakuo ndathi ndakora riu ni language ingirario. Language ino irario ya cochlear implant. Riu ndiwe cochlear implant ni ndu ni kanyamu gaka ke mwena uyu gaka karahenuka kau kara indicate gaka niko karatuma aigue kau niko karatuma aigue na gaki blink uguo green nikuonania ni araigua nikuonania sound is passing through. Okay. Riu kuu nikuo ngingi riu ni group ingi no bado ndaruta aciari haria manjira nao ni macemanagi kundu kungi. Riu twagithie riu twana tutu twao ni ndatuona tutekuigua tukihuthira hearing aids ndiri ona tuo ni ndatuona. Niguo o makifanikiirwo ni twaragia uhoro wa riu cochlear implant. This is more advanced. Riu kuria ni ndambi kuigua riu kuraria uhoro wa mamilioni. Oh my god. Ningi riu guku ni wethe mamilioni ni surgery riu ni ndambia gukinyira ni surgery ikagwo na riu nigetha ngie na hinya muno ri ngiona kana twathiana kumicemanio iria gekitwo surgery ino cochlear karaigua ni mwenyewe ni ndari nako kuria gatari kindu karaigua na riu kena tunyamu tutu na ni karaigua ni ndona uguo ngikiuga riu hatiri undu ungi mwana wakwa no nginya igua no nginya angikorwo ni kuri na solution ino niyo ngutengerania nayo. Na riu jane yakwa igikiambiriria hau ikiambiriria riu kwenda kumenya kanyamu gaka ni gatu na Mama Masi Irene Mokuria na Lynette Mama Evans you are my inspiration. Inywe ni nyumo ambiririe jane ino yakwa tondu ni mani encourageaga muno. Tani majira uhoro wa mamilioni ngimera ngai ni ona ni ndahutia 100,000 kindu kuguo
no makĩnjĩra aca thabarĩ ndaihu yambagia na ikinya rĩmwe koguo ũndũ ũyũ no ũhote na ngĩĩkĩra hinya mũno no ndirikana mũthenya ũcio ngĩinũka arafu nĩguo okĩte athũngũ itoĩ maumĩte koguo nĩ twa interactire nao ndainũka rĩ niĩ nderie mũthuri atĩrĩrĩ niĩ mwana wakwa kana kau gekĩirwo India gathondekeirwo India ndathire ngĩmwĩra atĩ niĩ mwana wakwa no arĩthiĩ India na thondekwo rĩu ningĩ akĩrigwo ici nĩ ndeto irĩkũ agĩkĩnjĩra atĩ India ngĩkĩmũtarĩria ũhoro ũcio na agĩkira na ũhoro ũcio agĩkirĩra ũhoro ũcio rĩu koguo ngĩambi gũthiaga mĩcemanio nĩyo more frequent na reke njuge hau niho ũhoro wambĩrĩirie rĩu hĩndĩ no nderwo ũguo rĩ niĩ ndambire ngĩthi gĩcagi kwa aciari a mũthuri na ngĩmoria gũkũ nĩ kũrĩ thĩna wa mũthemba ũyũ wa mwana makĩnjĩra aca ngĩmoria ingĩ seek treatment rĩ nĩ sawa makĩnjĩra hatirĩ na thĩna na niĩ ngĩgĩthiĩ gwitũ ngĩmoria atĩ thĩna ũyũ hihi mwana kĩwona no nya kwĩ maũndũ magĩkorwo me ma family ona ũngĩgeria atĩa matingĩthondekeka koguo rĩrĩa ndaheirwo go ahead nĩ ndaiguire ndĩna hinya mũingĩ mũno na my sister Eunice nĩ akoretwo support nene mũno hĩndĩ ndamwĩrire ũhoro ũcio na ngĩmwĩra rĩu ndĩraigua twambie fundraiser twambie committee ya gũbanga ũrĩa tũngĩona mbeca na reke ngwĩre tũgĩbanga committee na ngĩra mũthuri niĩ nĩ ngwambĩrĩria committee twethe mbeca ici akanjũria mirioni cigana ngai icio ikuma kũ ngĩmwĩra nĩ ikuoneka arata aingĩ mũno marĩ as my sister Eunice na tũkĩambia committee gũcemanagia committee twacemanagia kũrĩa Nairobi tondũ yani that was the central place na tũgĩcemania rĩu tũkĩjadiliana tũkĩmera ũhoro wa cochlear implant what it is tũkĩma explainera maũndũ mau na tũgĩkĩambĩrĩria rĩu rĩ nginya nĩ tũgĩprint tũkadi tũtũ pledge cards twambi gũ distribute na rĩu ngĩũka ngĩna mũthuri niĩ ndambia committee arĩ mũndũ wa mĩako akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ kũringana na wĩra wakwa rĩ niĩ ndikũhota gũkaga ngai kĩmũria arafu rĩu ona committee members mekũnjũria baba wa mwana nguga atĩ aihi we nĩ ũkũndũgamĩrĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nini ndagĩthiaga tũkambia committee tũkaria ngacoka ngainũka nona rĩu arafu mugĩte mũgũcemania 7 rĩngĩ nĩ gũkire traffic jam nĩ mũcereirwo rĩngĩ tũrĩrĩkia 9 kuma town na ndirikana kwa season ĩno ya mbura niĩ ngirĩthi ndahaica ngari ngagĩkinya mũciĩ ũcereirwo thaa 4 na hĩndĩ ĩno rĩ ndinakwĩra hĩndĩ ĩno 2016 nĩ ngĩire kana kangĩ ala njĩra-inĩ ĩno ndĩ mami wa tũhĩ twĩrĩ koguo nĩ ndagĩire kahĩ kangĩ getagwo Sami ke 3 and some 8 months hau ona ge cukuru nĩ ndagĩa kana kangĩ na rĩu nĩ ndarĩ very cautious tondũ ũrĩa ngereire rĩu koguo nĩ ndendaga kũmenya biũ kana nĩ karaigua na kau karĩ sawa na ge sawa nĩ kana kega rĩu na nĩ ndarĩ na mũirĩtu nĩ ndandĩkĩte mũirĩtu wa nyũmba rĩu koguo niĩ ngĩthi mĩcemanio yakwa ndatiga ndebanga na mũirĩtu na ciana koguo hatirĩ ũndũ wathiaga ũru rĩu koguo na ngĩũka hwaĩ-inĩ nĩ njereirwo rĩ niĩ nĩ ndamenya maũndũ me sawa no niĩ ndakoraga mũthuri nĩ akinyire na rĩngĩ akĩhinga mũrango o ũrĩa mũndũ akĩhingaga rĩu koguo ngakĩgũthagũtha nĩgetha hingũrĩre hĩndĩ umĩte kũbanga maharambĩ ya mwana na rĩngĩ nĩ ta thaa 5 in fact nĩ ndikana hĩndĩ ndakinyire thaa 5 na agĩũka akĩhingũrĩra but ũndũ wa mbere ũrĩa anjũririe nĩ thaa cigana ngĩkĩrora thaa ngĩmwĩra nĩ thaa 5 uma kũ God you know niĩ ngĩrigwo atĩ uma kũ ngĩkĩnyihia tu ngĩkĩmwĩra nyuma committee thaa ici aca no angothia maũndũ maku anyway ngĩkĩingĩra na you can imagine rĩu kumagia hau ona ndũngĩhota kũrĩa no menya na rĩu tũgĩthianga ũguo committee ĩgĩthiaga na mbere na ndarenda gũka committee ngĩona rĩu orĩũka tono nginya no ndĩragĩcererwo orĩũka rĩna rĩgagĩũka na maũndũ maguo kandi tũgĩprint ici cia pledge cards na ngĩmũhe distributor friends ake na akĩoya na akĩdistribute nĩ distributaga o hanini hanini nĩ hakinyire handũ ngĩambi kũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ tondũ
dia expectaga ati ni tugakinyania hau ni undu wa mwana nie ndirenda the best ya mwana uyu no riu hanake akahana bado still in denial athuri matihiuha gwitikira undu niguo ni makoro most of the time in denial so koguo ngiambi kuhinyirika nginya mwiri na nginya arata kwa manjuragia ai Grace kwina thina na ni ngaki hold strong gamerasha kwi sawa he agikinya handu ihi riu nginya riu ni uroneka ndungituhenia we wina thina asta ni ndi sawa hagikinya handu riu ngita kamucemania ngiuga it's either ndeithie mwana day away from here kana ngikare na muthuri tondu riu stress is ni too much na hau noho ndagiciririe na ngiciria nie nguma guku njoke gwitu nigetha hote guteithia mwana noguo ndekire athire wira tutahitanitie nie ngibanga uguo nie na ngicoka gwitu kamwira njoke gwitu ngihurira my sister Eunice na nie ndeciritie ndigucoka mucii tondu no twahingicanaga nake na ngacoka mucii ri ndiendari na it was barely a year kuma riu ningi ndacokete ringi koguo ni nderite my sister ndigucoka akinjia hi wecoka mucii tondu wina maundu maya ndungihota gwikombore ngigicoka mucii anjokeria ciari akwa ngatho muno Sami Waweru Tabitha Njeri my mom thank you ni gukorwo muni supportete murugamite nani mukinyamukira tu na mathina makwa na muturire ugithie wega koguo riu ndacoka riu na mucii this is 2018 ndina twana twakwa twiri committees ya Nairobi no irathi na mbere gwitu ni ndeia handu hetagwo Ruthigiti hau gukamurai kana Thiranga no ndathia committee town no riu ndikire na stress o tha iria ndikinya no one bothers riu koguo na ngikora dad nake ni ambitie committee guku mucii koguo he committee ciathia na mbere every Sunday guku mucii na kuria town twamitagi weekday koguo uhoro uyu gituika riu wa ni unyitanirwo ni andu aingi family iki ni support muno no tugitua muthenya wa harambi na tugika harambi ngacokeria aratothe ari othe matunyitiriire ngatho Innova kuria sister yakwa ndutaga may God bless you mugika harambi tugika harambi twamikire Kikuyu ndio muna target million chikana tuna target 6 million yes in fact on whatever ni twari na video yathiaga online twandikite 6 million everything twandikaga our target is 6 million tondu tweritwo average one side ni 3 million tugika harambi at Kikuyu ACK 7th July ni ndirikanaga 2018 na reke njuge ni gwathire wega no tuonire Ngai tondu twarizire 1.4 million yes ngacokeria ngatho kila mundu wokire mundu watunyitirire na indo ciake Ngai amwike wega riu ri mwacokire gukinya atia ni guthondekwo marizire 3 million atia riu ri ni tu hindi no yothe tureka maundu maya ri nie hetwo horo wa India ni andu aya na riu nie na no India ona tukiaria maundu maitu turari horo wa India no riu de o mithiire-ini tu ya gwethambia ni ndathire kwa governor former governor Waititu na ngikora hatiari ti uria ndeciragia tondu ona ndiomuonire na maitho no ni atumire MCA witu akiuga tuthie agitutuma Kiambu Hospital tuthie tukone ndagitari advisor wake na a confirm kana uguo niguo kuri na nie ngigithie mwana a confirm ni maniguo hana ndagitari ucio atwirire atiriri process ino ni ikagirwo haha guku Kenya na ino niyo process na kihe namba koguo ndakwira ndu othe wikakaga na gitumi niguo no ngorwo ndiateithikire na mbia kuria kwa governor no at least ni anyonirie gacira kangi koguo riu ningi tukiambia horo wa guku riu guku ndakirwo riu ndaheo namba cia team iria ikagira guku makinjira wike CT scan MRI urehe mwana ucio na ngigithie through that process ya maundu mau mothe na gugigituika riu ona tugigitumwo riu kuria distributor wa kamashini gaka tugigithie kurora ni mbia cigana na tunyamu tutu wa ngeciri ni ta thimu kwina version ino kwina make ino na mbia tofauti ka etagwo mawita nucleus ino ni sound processor the external component
kwĩ nyingĩ mũno ta rĩu kwĩ N5 kwĩ N6 na kwĩ na latest N7 okay icio ciothe rĩ what matters is the features okay N7 is most advanced niyo in the market right niyo iraumire o riu ino ni N5 ito CP802 N5 ri twathie niyo yarinjaga mbeca-inĩ citũ iyo twerirwo ni 2.6 iria ĩngĩ yaringa igũrũ N6 ni 3.3 million so tukiambi kwarĩrĩria ũhoro wa 2.6 tondũ waigua nĩ twĩkire harambi na tuona 1.4 rĩu kuo nĩ tũrona tũrĩ o kũraihu tugikiuga tuguthie na gaka gathi tondu ni ho hoti witu reka ati uhana tora kuhiriria tukirwo N5 ino ri ni gukorwo out of the market in some years to come so mwekire eno you will need to upgrade ni muka need kugura N6 kana N7 ni tondu ino yathira market accessories yake ni ciathira na kuo ni agakorwo na thina tugikiuga mwana uyu ni athiete muno miaka hindi no ituraria S6 and some months na nĩ nderitwo process ino yenda mwana at a very early age ungika mwana surgery ino na 2 years 3 years the result will be perfect tondu riu mwana already the brain has developed kuguo riu no twaroraga the fact ya age kuguo ni twendaga gwika uhoro uyu na ihenya na tugiseto na N5 ino ya 2.6 riu o andu no maradara ngirwo thi kwa NHIF ni mateithanagia ngigithie na makindeithia na 500,000 mbeca citũ no cirathie no iraikaikuruka ningĩ tugika harambe ingi tukigomana tugika harambe ingi reke njuge finally ni twakinyire 2.6 wow na mwana tugithie riu tugithie process iyo ya thibitari na tugikiheo date ya surgery tugirwo surgery gekwo April 17th 2019 na igekirwo Nairobi Hospital na muthenya ucio ni wakinyire na mwanake admitwo ndirikanaga in fact ona mwanake admitwo ndaruta wira wa huduma namba niguo turoithia huduma namba kuria icagi-ini kuguo njokerie my sister Florence ngatho muno niwe wari na mwana ihinda riria thibitari Ngai agwike wega kuguo mwana yari it's a major surgery tondu ni implant ikagirwo ungimuruta kanyamu gaka ngiruta no wone hena handu haimbiriru ni ndirona ha uguo ni ta gacuma gekiragwo hau thiini wa ngothi ya mutwe niko ke hau niko kaimbitie kau niko ka receiver ga sound that is what kau niko gatwaraga to the brain riu kuguo kau niko kuguo riu it's a major surgery no kau gatirutagwo nginya milele na milele ona the external components egutura nacio tondu ona thei cia ngiruta ni tuoranwo kuigua ndangĩigua ri haya eko ria mbere ambia gukuigua wamenyerete ni arakuigua riu eko ria mbere ri ni ekuona ti gutikaragwo thibitari muno aikarire thikũ 4 riu arithia for check up riu ena bandage around tugikiinuka na tukirwo riu ni undu wa kironda no nginya kironda kiume kamuira ikirwo on itagwo switch on kamuira riu machine ikwo on nigetha mbi kuigua ri no nginya kironda kiambe kihone haha ekirwo gacuma riu kuoguo tugigithi tugiikara mweri na tukiheo date ya switch on switch on riu ni it's very anxiety ni koragwo ho tondu ni urarigwo what will be the reaction on ni gakaigua kana gaka na tugigithie my sisters ni mandwarire Eunice Florence twari nao gugithie gukithie na miaka igana hindi no ena 6 years mwana mutari mwaraniria 6 and a half tugigithie switch on riu ake the process you know it's an electronic device ina uhoro wa programs na gigikwo switch on reaction of course ni mwamba kwirwo reaction yake he mwana ongirira tondu ndakiria igua ucio ringi yani ni twahetwo reaction tofauti no we ndakiririre no ni athitukire tugikimenya ni araigua kau na tugigitaririo tukiheo riu machine ino na tukiheo indo iria ciothe igiukaga nacio tondu yukaga na indo nyingi na tugikiambia riu process na tukiinuka riu tugigitaririo riu tuthia clinic riu ni kaiguaga riu mwathire mukiambia gukariria mucii akiambia kuigua riu
tukirwo ni process very gradual ti undu we wa gutengerera ti uria tweciragia asa ni kahora tondu mwana uyu na ndamenyerete na ti uria ungithikiriria na matu uguo mwana uyu araria githungu araria githungu niki araria githungu tondu nituthia speech therapy speech therapy riu no nginya mwana uyu abundithio guthikiriria na kwaria niguo na speech therapy no ikagwo na githungu kuria twikagwo ikagwo na githungu na riu tugakirwo no nginya kwamba ku learn one language tondu ndekuhotaniria ndeguthikwaririo githungu erwo kam kuria na we wathi mucio oko mwire oka riu nyumu mwaragiria githungu mucie riu mucie tumwaragiria githungu nigetha tukihote kumwika utigetie kaka kamwena uri ungi ni besha mutari riu mwena uyu ngiahuthagira o hearing aid tondu uhoro ucio ni very expensive yes riu koguo tutihotete gwika mwena uyu ungi na ndinakwira therapy no tuthiaga ri surgery no ekwoyoka i package hena therapy ya 1 year hau thiini mbeca-ini ici tondu ni monaga it's very exhausting ati urikie surgery na wambi kuriha therapy koguo it's a package ya yokaga 1 year therapy koguo riu ithuĩ tũrĩ o therapy-inĩ iyo package-inĩ iyo ĩgũthira mweri wena koguo gati ninĩte mwaka aca kuma kambĩrĩria kũigua aca gatinĩte mwaka gakanina mweri wena tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũguo rĩu koguo therapy package iyo igathira mweri wena ni njui Ngai ni egũkũnengera nigetha yathira ni ũgoka ni tũgakahe mbeca ingĩ nigetha kaheo kiria no ririkane gũgacoka haha ni ndio ni ukaheo mbeca cia gũkorwo gagĩka mwena ũyũ ũngĩ nĩguo baba wao ni akoragĩrĩria aca kuma ndaima kũrĩa rĩ tutirĩ twaria na baba wao ni oĩ nĩ kaiguire reke njuge niĩ ndiũĩ tondu rĩu nĩ athamire kũrĩa twaikaraga rĩu na niĩ ndĩmuonete tu rita rĩmwe ungienda kwira atia aciari aria kwanza a mbere tiga gutigirwo ciana ni maithe mao muciari wina kana katari no katahana karia kangi kena wathe no ukorwo kimwariria haha na ndari nginya na arata ndari na sister ta ciaku icio cirakunyitira ndari na arata ndari na mundu wa kumwariria kamera na mbemwe mwiroreri wa Kameme TV ngienda kwariria muciari wi hau uri na mwana wina wathe hihi mawathe ni matiganite ni maingi na mundu akua mutharaba wa uria we ahetwo to ni matiganite ingienda kwaria nawe rucini rwa umuthi ngwire ati bado ndugakue ngoro that is the keyword ndukae gukua ngoro tondu Ngai eho thabari ndaihu yambagia na ikinya rimwe nie ndari hau ngihe hinya ngirugama nake Ngai akinjika wega niguo ya koguo ingienda kumomiriria ungienda kwira baba wao atia baba ingienda kumwira mwana ni aririe mwana ni aiguire na nie ndire undu ndimukuite ndire undu ndimukuite no wende acoke ndingienda gucoka na ndingienda tucoka nwa niki tondu ni ndimurekeire no athie na mbere na maisha ni tondu ni uhoro muritu no wende oke kuona kana gake mwana wake ndire na thina ciana ciake to ni ciana ciake ndire na thina nacio no acione no aranirie nacio ni ndire na thina haya tugithii na mbere na kunyitanira ngaririkana ati maundu mothe mekikaga kwage wega kuri aria makoragwo metigirite mwathani na ngakuririkania ati maundu ni magiriru muno makirita na gutwara gwa thahabu nyamba enyo ni andu aria marathii na mbere na kwaraniria na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya. Maina Henry, my second born daughter, has the same issue. Now she is in school for hearing impaired. As a father, I do support her 100%. Wow, ni Maina Henry. Harriet Mwagi, Grace, you are a strong woman. We always want the best for our children. Keep pressing on. You are a strong woman. Why do men run away from such challenges? Keep it up. Thank you. Welcome. Mudogo ito Kijo nake arauga atiriri, Grace, you are a strong woman. May God bless you. Amen. May God bless you. Amen. Haya tugithii na mbere ngaririkana no urathii na mbere na kunyitanira na ithuĩ na muno kwariria athuri aria matiganagiria ciana mwana uyu nduyu agatuika kiriria kanene hatia gutiganiria mwana ni waku na ni thakame yaku. In fact mwana akoragwo wa muthuri tondu muthuri ni we aheanaga mbegu tiga
kurira ciana ciaku ngaririkana maundu mothe ni mega nguririkania horo wa Dhahabu Land Unlimited tugithiaga na mbere Dhahabu Land Limited ni jume no gugutwara kuria Embu Makutano barabara emita nini kuma Makutano Road barabara nene ya Embu Makutano na ni kundu kwega kwina tiri munoru kundu kwega kwina mai mairima kwina mai ma muferethi kundu kwina thitima kundu ngiaka gwaku mucii andu maracemania juma hari Ruiru mukuo na VIP buses gia kuria na gia kunyua na gucokio o nginyagia guku mucii munene wa Nairobi we utoi kana we urenda guthi kurihira kou kwina ni gugakorwo na service cia kurihira kou tondu Dhahabu ni magakorwo mathiete kou kogwo no ukue we utarenda kuriha thaici no ukue mbeca ukarihira kou tondu ni gugakorwo kuigongona inene muno makiria andu aria othe magurire migunda thagana andu aria matoete taito ciao ni makaheo taito ciao kuria Embu Makutano ndirenda hure thimu namba 0707 177 177 0707 177 177 kana 0711 082 110 0711 082 110 Anitho Vaneka urenderio ciringi 399 wariha cash ukenderio 385 wariha deposit ya ciringi 100 ukaheo mieri 6 kuriha icio ingi ungiaga kwigwatira mugunda Embu ugure ku na ku turagirio nginya gwikira rugiri na ni kundu kwega ni hakuhi na rami na ni kundu kwina thitima tiri wako ni munoru kogwo onota utambite gwaka ugetha mbeca cia gwaka gwaku mucii no ukorwo ukirima tondu ni kundu kwega na no igwa kwina mai nginya mairima na ni kundu gugukorwo kwina gated community. Good morning tugithii na mbere na gukorwo tukirikiriria na ni njui kuri andu eri kana tuturenda gucokeria ngatho andu tanagweta na hihi no ukorwo kinjira atiriri kairitu kiroto giaku ni kiriku? Wa mbere kiroto giakwa ni kuona kiroto kia mwana wakwa ni kiahinga. Ni njui ariona future nene na ingienda kuona mwana wakwa akiigua akiaria ta ciana iria ingi agithie cukuru na agika maundu ota ciana iria ingi kogwo wa mbere njuge uguo niguo ndirireirie muno kuona mwana uyu esawa speech yukite wega na ni njui muthenya umwe uguo no gugathie thondekaga thabuni thabuni wa mai thabuni wa gibande ngoruria kuu mucii no guo niguo nyonaga bus fare ya guthie therapy every Tuesday and every Thursday. Ungiheo order nene no uhote gwikuruta? Ingiheo order nene no ndute ungiheo order utwarage kundu no ni thabuni wake wa mai ma guthambia nyumba? Thabuni ucio ni uthambagia nyumba ni utumikaga kuria car wash kuguo ni uthambagia indo uguo ni njui kuri andu mangienda hihi no kuri mundu ngihota guteithiriria na gusupport na hiko ona ni no gusupport niguo na ndirenda manengere namba ya thimu nigetha mundu ngihota ukienda gusupport maundu mothe maundu ma fare ya therapy maundu ma kugurira thabuni tondu wi mutumia mwiruti na kiroto kia wira waku ucio waku niki? Ni njui no irituika kambuni muthenya umwe nene ihote gukita for everything nigetha hote gusupport ciana ici. Haya kiheane namba na ukorwo ukirikiriria. Itanaheana namba ni ngwenda gucokeria my sister Eunice ngatho my entire family ngatho ni undu wa gukorwo munyitiriire muno the Holy Nova Unbound Organization Raja Trust Organization na muno makiria the Green Garden Schools ni tondu ni mukoretwo na mwana wakwa hid but ya thira ni nywe mujenjagiria kugo Ngai wa moya muike wega. Amen. Joke njuge namba yakwa ya thimu ni 0726 430 585 Bigi 0726 430 585 niguo. Thank you muno nyina wa Francis Ngai wa moyo kurathime na hindi ria gakenda tungiri kau kangiri kakarikie therapy ndugagioka haha ni twiritwo twike kau kangi ni undu wa miaka yake no irathie ni twiritwo twike mwena uyu ungi nigetha hote kuoya riu thauti wega kuguo we are ready. Thank you so much na Ngai amurathime na mwana uyu agatuika mundu munene thiini no na nginya ni ekira rwimbo niguo ni wambiriria kuhurirwo madakwira. Thank you muno Francis. Thank you. Bye bye. Bye. Bye bye.
Riu ni twacokia ngatho ni undu wa maundu macio mothe ona ni undu wa kurehe mwana na kumiriria andu aria angi mena ciana cina wathe. Niguo. Thengiũ muno Tuma na nyina wa Francis na agithie na mbere na gutwira uhoro wa kana gake, kana kega muno getagwo Francis, na Ngai ni agekite wega tondu maundu no marathie na mbere na kwagirira. Ithe wa kana gaka ni athia one kana gake na nuona ni kana kega, very handsome boy. Uthie wone nawe uteaga mwana ni undu wa korwo na wathe. Ngai wa muoyo rokuhe ugi na ukorwo hihi wita mundu ucio muthuri ucio wetagwo Henry unyitagirira kana gake. God bless you. Ndugathie haraya.